Mucemanio uyu uria ukurehete hamwe arugamiria ithei cia macani kaunti-ini nya cia gitaro kia Mount Kenya uma wa kwaririria ciĩgiĩ ithurano iria twerekeire cia aria mekurugamira bodi ya macani kana T-Board na ruhonge rwa macani rwa KTDA gikiro-ini gia gĩbũrũri. Arugamiria ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, Nyeri, Embu na Meru maiguithanirie gukarugamia John Mithamo wa Susana kuma Kirinyaga ta muikari giti wa KTDA nake Florence Katha kuma Meru arugamire bodi ya macani T-Board. Kiono mwanka turute wira ama team player na nimbije nkaumba kurutanya wira na antu bo bange tukawakanya nabo nikenda wira unda wembere yetu umba gutwika wa gututehethia murimu wa majani okara kiuragia timu ira thuritwe ikinyitie ko na nikyo tugwiciria tukaria gwikara ndi na twigujana wira tumba kuthimbere. Delegate Embu na Nyeri na Murang'a na Kiambu ni matigiro kanya nao matuhe muthuri umwe gatagati kao athie eikarire giti kia T-Board. Kuiguithaniria gwa kaunti cinya cia Mount Kenya ni njira imwe ya gutigira ati utongoria wa macani ni wacoka gitaro-ini giki na gutigira ni matungatira murimi wa macani amacani maria mega na maria maingi mauma gitaro-ini kia Mount Kenya. Tutirenda Mount Kenya twese ni twe tukora tugikuria manjani maria mengi tukorwe ni turakorwa twina ngucanio turenda kuthie maundu mataina bara na tukigucanaga na koguo niko ningivuga nderegitire ciingwa nacio kuria muri mauke matu join nimbi cia andu a Murang'a mavota gukora maina interest ciingi no na mauria nao ni mauke turute wira vamwe. Oho ni mathiete na mbere gukinyeria ati ni maranyita mbaru mawatho meru ma macani maria mahitukirio mwaka muhituku indi gukoretwo na cira magoti-ini wa kurugamia mawatho maya kuthika na nikio murimi wa macani athiete na mbere na guteta ati macira macio tutiramenda murimi ndoritio kiuria gia cira koguo murimi ndathire igoti-ini koguo gwikinya mweri wa Julai ni tura hope na twina mwihoko ati ti Act 2020 ni kuruta wira. Riu ni mahoete kaunti iria ingi cia Mount Kenya kunyitanira nao na marie na mugambo umwe niguo gucokia riri wa sekta ya macani kaunti-ini ya Kirinyaga. Tuli macani na ithuĩ tu exportaga macani maria maingi in the world no andu aitu no athinu no andu aria mata exportaga maikaraga Europe maikaraga comfortable lives na angi mara trade na macani maitu koguo no nginya twiyurie na tuguikara thi as tea producers tumenye tone twi hari undu ungikwo tuone mbeca wega ati ona murimi aumira mugunda ni akuhota kwigurira gakari agathie kuria kwenda ni guthomithia ciana atari na thina na ikare maisha comfortable. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.